kana tukorwo tugithoma handu tuthome hamwe na nigetha maundu maikare na magirire tukoragwo thiini wa Facebook tariu ni ngwikirite Facebook yakwa njitagwo Ngicua Kariuki na ni ngwikirite kiuria umuthi ni ngwikirite kiuria kana ngekira topic iria tugukorwo tukiaririria twina ndagitari Karo Mwai na nigetha tukorwo tukiaririria maundu megie mirimu ya gukorwo wina infections ugaikora kwina infections nyingi muno na last time rina twari nake ni atwirire infection egiaga gutreatwo thiage thie na mbere na gukuririra no irehe maundu maingi no irehe ginya mirimu ta ya cancer ni undu wa kwaga ni undu wa gutindirira na no irehe ginya thie hitukite thie uterus ni ikorwo igithukie ginya uciari waku ona mundurume no ihituke thie ikore utuike mundu important kana mundu tangihota kugia twana na ngakwira onyitanira na ithue ginya rire ire handa thinashara no mbere daya doctor good to see you. Good to see you. Fine, thank you, Wangeshi. Good to see you. How are you? No agaithio ni chamu. Chamu. Waigua kianirira. Ndageithika muno chamu. Right. Kuhana atia kwanyu? Ni kwega muno. Kirinyaga. Kirinyaga ni kwega. Ni urainukite kana urari ku? Urainukite ndio kireira. Wow. Tumete kumana chamu. Wethe same area na chamu. Mumete kumana chamu. Chamu no enie kwa njitagwo mamua wa njitagwo Ngicita mamua. Aya riguo. Chamu no wa mucii. Kirinyaga ni mwena uriku wanyu na kuhana atia? Gwitu ni kundu gwitagwo Baricho. Right. Itura ritagwo ria Getuya. Kundu kwa gwitu mucii. Mucii wa ni gwitu ria Getuya handu. Kwa mami na ithe wa Karo. Good to see you. Good to see you too. How are health? Kawa health ni kwega biũ Right. na no tũrakĩrigita andũ na tũgĩcokeria ngatho tondũ andũ nĩ meyumĩrĩte na njĩra nene especially Jeshi Boy Child nĩ meyumĩrĩte na njĩra nene na tũgakĩgathĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩ tũkenete tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũhe platform ta icio wa Jeshi nĩho Boy Child agĩaga na ũmĩrĩru wa kwĩyumĩria. Ningenaga ngiona mutumia aumirite nijiguaga njokeirie Ngai ngatho ngiona mutumia. I think you are one of the doctors that I follow up on Facebook muno na ngakiona ni uthire na Ikuru ni uthire Mombasa ni uthire Nyeri ni uthire kundu guothe ni uthire Nyahururu, so I'm so happy for you na ni ndirona uria Ngai areka na moko maku. May the Lord bless you. Thank you for coming. Ndendo mageithie kamera ino umereretwo riaku nigetha aria matakui makumenye. Right. Mwiroreri witu thank you. Mahinda maya ritwa ni Dr. Karo Mwai kuma Kawa Health Clinics tukoragwo kundu kuingi gutiganite thiini wa bururi wa Kenya. Thio na mbere na gututhikiriria ikaroro hau utwirorere ni gugituria ciuria baadaye na no ukimenya haria ungihota kunyona in case ungikorwo na thina tukorwo tukiariririo muthi. Right. Karo ni ndacokie ngatho ni undu wa kuguka tondu ni tukuri handu twatigite no muthi ni ndirona topic iria tukihetwo ni muhaririria wa gibindi giki ni maundu megie infection tondu tukiuragia topic kurigana na ciuria nyingi uria iroka na undu mwe urangenia ni ati tani andu ni metigagira kuga uhoro dena infection tani andu ni metigagira kuga tariu ngenaga riria ndona ndekira topic teyo kona mutumia oritie niki kiratuma ndithwe niki kiratuma nduri uguo kana ni undu wa andu kwaga gukira na mirimu yao tani andu makuaga nayo nikio muthi wi haho twire atiriri infection ni kuga atia? Yes. Infection ni mathina mala manyitaga most of the time njira citu cia thiri na ni mathina andu maigua magitigera muno hinda marathie kukuheana rugano rwake kana ringi gukuona ndagitari akarigwa atiri gwambiriria ha ndi kana rindu ari twaritagwo private wagiciria ringi private parts tifati gukorwo cikiariririo no njugaga atiriri mundu ri ari ciega nyingi cia mwiri organs nyingi cia mwiri na hatiri kiga gitarwaraga na hatiri handu mwiri utarwaraga koguo hindi turahitha mathina ma twina mo ma private parts kana mathina ma private ni turahitirie kiga kiu because ule kiuragia atiriri hihi mwiri ungirwara nda na thia thibitari aigwa ni aturwo maguru ni athia thibitari ona aturwo maguru ni athia ona kiongo ni athia thibitari kaini ndagikire atia ni hithago kuhithwo iro ndigirwa no kuigirirwo blanketi ni no kurugirirwo ni na ndimo na kuhithanio kaida kehiteirie o koguo na kiga gikiri ni kirwaraga na ni bati guthi thibitari na githondekwo nigetha githie na mbere na functions ciakio. Right. Na kuri ndu ndurenda gukorwo tugiclarify haha tondu andu meciragia hindi ciothe murimu wa njira ya uciari ni wa kugwatanio na I know you're going to teach us ndagitari ati ti othe yukaga ni undu wa kugwatanio na ni gutwira njira iria mundu agiaga na infections no ne tuge atiriri nire hindi yo mundu agirire kuga atiriri because all the time kiga kia mundu muka kana kia mundu rume kuri uria gikoragwo gikaire njira cio ciari
nĩ ha wagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ ndĩna infection kana nĩ ndariri irĩkũ cingĩtũma uge wĩna infections? All right. Kĩa mwĩrĩ oro gĩothe. Yes. Hĩndĩ gĩtarĩ na thĩna. Wewe mwenyewe ikarĩte thĩ ndũngĩkĩigua. Hingo ciothe wĩna discomfort handũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ ũmenyaga kĩga kĩu kĩna thĩna. Kĩga gĩa thiri hĩndĩ wĩna discomfort. Nĩ hĩndĩ ũkoragwo ũkĩmenya wĩna gathĩna. Ndĩrenda kuga atĩrĩ wĩkarĩte thĩ kana no gĩtembea kana no gĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũigua nĩ gĩcenjetie. You know, the discomfort you're talking about tũrari ũhoro wa rĩrĩ nĩ ũraigua rĩngĩ ta kamwĩthũa, nĩ ũraigua it is not okay. Ngoiga thaa ici wangeci ritho rĩaku rĩtarĩ na thĩna ndũngĩigua. Wandũririkanaga wĩna ritho because ona kanua atarĩ na thĩna ndũngĩririkana wĩna ko. Hĩndĩ kagĩa na gathundo rĩ nĩ ũraigua discomfort. Ritho hĩndĩ rĩruta maithori kana rĩngĩ nĩ ũrethua nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ hena gathĩna. Same case harĩ kĩga kĩu. Oh, yes. All right. So any discomfort ũbatiĩ thibitarĩ. Nĩ kũigua gunyugunyu. Ũkaigua hena kaũndũ. Right. Ningĩ we mũtumia nĩ kwena to discharge, nĩ ũkaigua ũgĩthiĩ kahinda kanini ũkaigua twaraigua ruo. Wagĩa na kahinda kanini ũkaigua rĩngĩ blood yaku twaraigua ruo handa ya kĩanda. Nĩ ũkaigua rĩngĩ tũraturwo nĩ nda ya kĩanda, ũkaigua tũraturwo nĩ mũgongo. Nĩ ũkorwo rĩngĩ wĩna signs thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ the earlier the better. Right. Hĩndĩ ĩyo to infection ũratũigua kuma na nja kana hĩndĩ ũratũigua hau thĩinĩ wa kĩga gĩaku rĩ nĩ tũthondekekaga na ihenya gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũcio ũingĩrĩte na thĩinĩ. Na hingo ciothe mathĩna maya maumaga na nja, ũmaiguaga na nja. Wakira na mathĩna macio nĩ mathiaga mambatĩte. Na mathiĩ mambatĩte rĩngĩ nĩ makiraga rĩngĩ makahorera thĩinĩ waku. Ũkaigua rĩngĩ ta thĩna ũcio ũrathirire no thĩna ũcio ũrĩ thĩinĩ waku simply because no kori gimire rale ni rale yaga tuge for example we na tumathina to infection na nĩwĩgũtha kagunyu kuna kacoka gathira all of a sudden nĩ ũranyua maĩ wega nĩ ũcemania na yogurt wanyua yogurt thĩna ũcio wahorera nĩ ũranyua kĩndũ ta nĩ ũranyua ndimũ thĩna ũcio wahorera mĩrĩre yaku na turugagĩra andũ aitũ nĩ tũrĩaga indo ciĩtagwo antioxidants nĩ wĩkĩrie gĩtunguu saumu irio ciaku hoho dania indo icio ciothe nĩ cihoragĩria but no kũhoreria ti gũthondeka. Koguo wahota kuri andu meciragia ati makoragwo na recurring kana thina uracokera wa infection mageciria ni kurwara ringi kumbe ni kuhorera wahoreririe ukamba kahorerie tondu ringi no unapatana na irio njega kana ringi nuraria wega the minute wale antioxidants turari horo wacio ri ciongagira immunity immediately. Okay. Na turari horo wa infection ukite ni undu wake tondu infection kana immunity yaku irithi. So sometimes no uri irio uri wega fi kana ukoro ringi nurari irio wega immunity yaku yambate hanini yahanete rahura bacteria thiini waku ihorere. Ndino cio ndũnathira. No nyua maĩ maingĩ mũno tuga ringi no nyua maĩ maingĩ mũno tondu ringi infection iyo ri thiini wa kidneys yaku na njira yaku ya mathugumo. Wanyua maĩ maingĩ ri kidney hana gatera thambio but the bacteria is still inside. Dikuite icoka ikariuka. Yacoka yariuka ningĩ ri ni ukana thina muingi muno kana ukaga na hinya muingi muno karigwa atiriri infection yo ndeiguaga last week kana 2 weeks ago ri yacoka niki tukona mathina ma recurring infections. Okay, yes. Recurring infections. Reke tukorwo tugithi thiini wa infections. Turarĩrĩria horo wa mĩthemba ĩrĩkũ ya infections. Infections tukebikwa horo infections thaisi wa gesi tutingĩrĩkia ona makwa yothe tutingĩrĩkia. There are so many types of infections. Kũringana ũrĩa ciũkĩte kana ũrĩa cikunyitĩte. To ni kuri pathogenic, ni kuri bacterial, ni kuri viral, ni kuri fungal. There are so many. And then infections ni cihana ata cirahanana. Na nikio tugaga aige maigua to infections nige mundu cio na presentation reke juge horo symptoms cia infections ni ihananaga. So what really happens andu mekaga atiriri wika to infections to uri ugathi kugura dawa general wathi kuga na UTI na ti UTI we nayo no hindira twikara thina ugu twikarite ri hindira urahe kindu gitagwo consultation kana gitaka consultation ri ni nyitaga kaundu tukwaria nawe nie nawe ngamenya atiriri infection ni pathogenic ni bacterial ni fungal ni viral after tukite kindu gitagwo consultation nike tuga niwe uthi kuona ndagitari mwaranirie because ugi wa ndagitari we ndungihota kumenya atiriri ni gukunyita muthemba wa infection we nayo tondu kahinda wanjira atiriri ni ndirethwa muno ni ngumenya that is pathogenic. Gukorwo pathogenic ni ndu ikorwo tarika kagunyu ukorwo wina ko thiini waku getagwo trichomoniasis. Koguo ni gukuria ati mwithu urethwa atia but people don't know ati woka kwi ndagitari twikara na twaranirie na ni gota kumenya ati ni viral ni kumenya ati ni muthemba wa infection viral to ina presentation special irio we utoe no ni twaranirie na hita tweka consultation ngendeka matena makuthi ni ngumenya muthemba uria winaguo na ngorogoreria raini iyo nigetha hote gukuhendagia ciagiriire. Yes.
twambĩrĩrie thĩinĩ wa ũgwati kana kũnyita wauga kuri handu wauga UTI turarĩria ũhoro wa UTI tukarĩria ũhoro wa njigua kwĩna STD nĩ types irĩkũ nĩ kuri UTIs nĩ kuri STDs nĩ kuri is viral infections ici cia mĩthemba ya kina HIV those are the viral infections yes tondũ no mĩthemba ya infection UTI nĩ ndo ndagĩtarĩ UTI nĩ infection thĩinĩ wa njĩra ya kuoya ũciari yes. generally urethral tract infections yes but nikio njugire hĩndĩ ya kwenda ndagĩtarĩ nĩ ngũhota kũmenya nĩ class irĩkũ yes. ya infection wĩ nayo twaranĩria nawe na ndeka test ciaku rather than mũndũ ũcio athi kũgũra ndawa cia UTI atakũmenya nĩ thĩna nĩ infection irĩkũ yo enayo nĩ kũgũra ndawa cia UTI ihorere icoke tondũ ndananyua ndawa ĩrĩa yagĩrĩire ya mũthemba ũcio wa infection koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ in general ati infections ciothe rĩ ci presentaga na njĩra itiganĩte na ũkenda kuga atĩrĩrĩ citithondekagwo na ndawa ihanaine koguo ũngĩrwara ka UTI ũmũthĩ ũkĩoheo gatawa ũcoke ũthiĩ ũrware kangĩ ka njĩra ĩngĩ gĩgabango gatingĩhonio nĩ ndawa iria wanyuire so the problem is going over the counter going over the counter na tũgũthiĩ over the counter atumia kwa thĩthĩ tũkorwo twĩ ndagĩtarĩ atumia twĩthondekaga mũno in fact ni ndarigwa mutumia ukorwo na carton aigite handu akaba kaigite spare kado ira ahũthĩrĩte last time na nĩ twete ahũthĩrĩte ni kwa thia na ndego ni kwenda ndagĩtarĩ rĩngĩ aigwa kamungunyo kanini ũguo athia kwa carton kaka madera dawa ĩno yes because atwete anyuĩte dawa mũthemba mũna ũkorwo infection iria akoretwo akigenia infections different so what really happens infection enayo rĩ ihoragĩra bacteria nyo ndekuaga kana rĩngĩ virus nyo ndekuaga so icokaga gũcoka na hinya mũingĩ mũno and what happens thĩna ũyũ rĩ ũranyua ndawa ũkahoreria twambagia mathĩna ma infection na lower tract right ya mutumia reke tũreherwo uterus nĩgetha ũkorwo gĩtwĩra na hĩnjũĩ producer witũ kana mũndũ gitũ director nĩ egũtũrehera ndiũ kana no arehere ĩngĩ ĩkoragwo ikarĩtio no sawa nĩ tũkwambĩrĩria na mbura ĩyo rĩu nĩ ĩrĩkũ nĩ mũthuri na mutumia hena female ndiũ kana no wone ĩngĩ director Njira turarora infections ya muthuri na mutumia hena infection ya muthuri na mutumia hena ya mutumia ha muthuri haria na ya mutumia haha it is the same for example ile ndari horo wa infection ya mutumia mwana wake anda kana lower genital area yake ri kana lower tract yake ri ni haha hena andikitwo urethra hau niho infection yambagĩrĩria ore mutumia ucio arikana na infection iyo ithia yabatite right ithia yabatite ikabi kugira nginya thĩinĩ wa mĩkiha yake tukagera mathĩna mangĩ na nĩ ingĩria nginya uterus-inĩ yake igakora nginya matumbĩ kũrĩa makoragwo marĩ muthuri nake rĩ yambagia haha harĩ njĩra yake yo ciari tuga the penis the outer part of it hau niho yambagia hau kanyamu-inĩ kau kamũtaro-inĩ no yambate uke nginya bladder-inĩ ona icoke ningĩ yambate na ureter ĩgĩ thĩinĩ wa kidneys ciake nginya kidney na nikio ingĩra tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa infections ici tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga nginya ũigue andũ nĩ maragĩa na kĩndũ gĩtagwo dialysis you want to mean that dialysis no yũke kana ũhoro wa kidney ũrehwo nĩ ndwa what so ore ĩra yambatĩte noguo nayo ithiaga ehithanĩte kũu thĩinĩ no gĩtuĩkaga serious one thing ndũramĩona no kũigua ũraigua ruo na kũu thĩinĩ ndũramenya nĩkĩ gĩtuĩkĩte affected na kũu thĩinĩ so infection hĩndĩ ĩrĩa ĩhaha kĩanda it is always good tukaroraga hĩndĩ ĩrĩa ĩ mwena wa kĩanda nĩ honaga na ihenya ĩtaingĩrĩte na thĩinĩ tondũ nĩ causaga a lot of damage koguo the sooner the better waigua discomfort hanini yothe haya twambĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ signs and symptoms kĩndũ kĩa mbere wauga nĩ discharge but of course mũndũ mutumia nĩ akoragwo na discharge discharge ĩyo nomo ĩkoragwo ĩhana atĩa na mutumia kĩrĩa gĩtũmaga akorwo akĩgĩa na discharge ũngĩrora mbica ĩno rĩ area ya mutumia ĩkoragwo ĩ nguhĩ gũkĩra ya mũndũrũme ya mũndũrũme nĩ ndaihu rĩrĩa hiyo nĩ ũndũ wa kĩ tondũ ena kĩgĩa kĩne gĩthiĩte na nja na kĩna wind ĩho koguo wona yaingĩra na thĩinĩ rĩ ikiambata iguru so mũndũrũme ndaiguaga signs cia infections na ihenya ta mutumia nĩ ũndũ wa anatomy kana mũmbĩre mutumia o ũrĩa ena ĩrĩ nguhĩ na ĩ thĩinĩ noguo aigua na ningĩ ona maumbile mutumia nĩ akĩũmbĩtwo handũ bacteria nĩ iguaga ona yaingĩra nĩ iguaga nĩ hega na ningĩ ngora nĩ hega karugarĩ kĩga kĩa mutumia nĩ wet koguo karugarĩ kau na maĩ rĩ incubation ya bacteria nĩ ĩkũraga na ihenya mũno gũkĩra thĩinĩ wa mũthuri ti mũno one thing nĩ long secondly ti hega
hagukurira bacteria zicio tondu eja na ti very wet ta mutumia na ti wet yes na keja koguo no kuri ndu auga da notice agi na ihenya tondu ni ndu wa anatomy ni ndu na nikio igua atumia ingire toge na mathina ma infections ri ni thia thibitari na ihenya muno ngiro ni mehithaga makakwaria na thurio magithie thibitari because aiguaga na ihenya na anyua dawa ni respondaga na ihenya akahorera no muthito na kinikaraga muno angiko mathina ma infections ri ndungi mu convince umure ena infection turathi na mbere na gacokia ga hi umuthi mareke ngikuire umuthi mundu witu wa online atuiguireire ta magathwira ivu Facebook ne kwaura haya ndirakiona kuri andu ingi muno marerorera ndina mbere na ukandi kuonete ngacokie ngatho ni undu wa muranyitanira na ithuĩ ngakiona mundu witagwo Anna Carostas ngakiona Terry Tabi ngakiona Dickson Njage ngona ni mwathiĩte na mbere na kuria ciuria ngona Rose Gathogo ngona Jeff Muna ngona mundu gwitwo Gerard Clinton na Mwangi ngakiona andu ingi marathi na mbere na kunyitanira thengi ni undu wa gukorwo mukinyitanira na ithuĩ na twina Dr. Carol Moye githi na mbere na gututhomithia uhoro wa infections twauga muthuri ndaiguaga ni tekagi long koguo no ecirie mutumia niwe murwaru na ye ndarwarite na nikio igua kwina haro nyingi muno thiini wa micii haro cia infections because mutumia ni anathimera mundu akakarigwa ati niki ataigua atarauga ni araigua uria ndiraigua you know akamenya haha ndoiga ndina infection guthiuka ni ndirarehire ugatumia meka mathimeire makarigwa ati no athuri moragia mundu hari nduraigua no ko mutumia anyuire dawa tene na akihorera tondu ndendire kwaria hindi iyo nikio tugaga atiriri infection mutumia angeigua ena kaundu ri hindi waka thibitari tukawa health tura mundu atiriri turehere muthuri waku because twaguthondeka bandi tugute matha ucio ni horo wa ma tute mbeca you know na the infection ni ricoka igucoka tondu wa riri muna na muthuri waku eno anyua dawa kahinda kau anyua ri ni wahorera ri no igacoka tondu muthuri waku na anyua niki ndananyua dawa haya tuingire thiini wa types of infections ni mithemba igana ya infections na hihi ngodaga kuria atia ungimenya atia ni sexual transmitted kana ni wa kana ni njira iriko mundu agia infections all right nyingi it can be sexually igikura kimwire no gukorwo ringi ni hygiene no gukorwo ringi ni mirire ni tumagire tugia na infections oh my god people don't know kira uriaga every day ni ukurigagiriria mathina ma infections muno okay enda kuga atiriri bacteria cihurite everywhere ni wahutia nginya thimu ino ni kumigirire handu ni wahutia metha ino but kuhutia kikagia kuna moko maku kana ringi ngindo thambite moko wega ri because one thing ithu to atiriri twithambaga moko tukiuma kahinda but you're supposed to do it even before ngira ala yes ti mundu okeni anyitete na thimu ningi athie ahutie kiria ithu tufati gwithamba moko tukiuma no ni ufati nginya gwithamba ngira but all the same una no gwithamba waingira ri one thing no hutia locks had mundu kuhutia you know ndikunyitete ukiingira kiroto no rithio nyite tissue na wahota guthie winyite na bacteria koguo korwo umirutio kuria uma no wehe wacoka wethamba moko na ndonathi kuihutia na kuihutia ringi no hutia tissue ringi no hutia you know uhoro mirire urokira hana uhoro wa infections hindira urite wega kana ringi mwiri waku wina immunity njega bacteria zitenda kuga wangici tucihutagia every day nginya ritho ni hutagia every day kanua ringi ni hutagia every day na moko mena giko but immunity ya mwiri waku ni kugandaga muno iria ci mwiri waku ni kugandaga muno muno ko mundu na mirire miega ri ni akorwo na advantage no gikugia na infections gukira mundu uriaga irio cia citaga cebe wow mirire itu ni aturora muno because mwiri waku ni we strong to bacteria tungira thiini wa mire itu o muthenya but kira githia na mbere ri ni kurio ciriagwo ni thigari ni thiini wa mire itu so wakorwo weak but thigari ciaku kaingira thiini wa mwiri waku kukaga kabi gutuka ki infection because gutire na immunity ate waria wiki ube thigari ciaku ni cia kanjo turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Carol Moye githi na mbere na gutwira horo angenetio ndi nyamu ino ya Facebook ni ndakena ni undu wanyu gukorwo nilikuwa nimewamiss sana ngacokie ngatho ngakwira nitugucokereria twathie break turariria horo wa infections tukwariria iria sexually na iria wagithie transfer na uria ungikorwo ukihona na ni nyenda gucokera hanini auga atiriri
tiga kwirigitaga tondu infections cikoragwo cie mithemba meige na dawa iria wanaheo ri tokorwo ticio cigukuhonia na ugwatinia ati no itume urware ona muno makiria na tukorwo tukimenya atiriri cingikurwaria atia tondu twakeigwa nginya kidney no korwo ciumanite kana murimo wa kidney no korwo umanite na gukorwo wina maundu mau ma infection. Kameme TV muthengi wa rurende mwendete njitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Tugathi haraya ni turacokereria. Kameme TV. Kiumia tariki mwe October 2023. Kameme kayoka mwige na Kameme TV tunyitanire na Mashete the Key Jose Gatutura turakurehera Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch Korea Royal Stadium. Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch ekarere bukio ni Mashete the King Jose Gatutura Samido Waithakawa Jane Mzima Kamoko Gavege wa Jerry Joyce Wabama, Ben Gevai, Karibi, Phyllis Mbuvia, Garoya Jr., Tony Young, Koroga, Moigai Wajiroge, Wasubu, DJ Dibul, DJ Afro Kimonda, Nagyaige, MC Nekarago Ambraya, Kiumia tariki mwe October turashemania Ruiru Stadium thini wa Jose Gatutura Talent Search the Grand Launch. Koigera ne free. Kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasi Uito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki Atu ni okinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũra-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua kwĩyeherania mĩhang'o-inĩ ya kũnyitithania gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza na atongoria a kaunti ĩyo makiuga mũingĩ na atongoria a Meru nĩo marĩ na itua rĩa mũthia. Kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania ya EACC kũiyũkia mũgũnda wa eka 5 na ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 345 taũni-inĩ ya Naikuru ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Na ndundu ya athuri a kĩama kĩa makũrugũria waki wa thingira wa kĩama kĩa mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi itanya inene arĩ kũrĩmĩra na kũgitĩra kũhagũka kwa ũndũire wa Mũgĩkũyũ.
Good evening tukacokia ngatho ni ndu waku kunyitanira na ithuĩ na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ mũĩ ũguo ndĩmwĩraga mũtigaikarage mũkĩmakamakaga nĩ maũndũ ma thĩ tũkoragwo gwĩ gũkũ tũhotane ithuothe, but let me tell you ugaikaraga wĩ mũndũ umechangamka we ikaga maũndũ marĩa maragũkenia we bata matigũkũrehera mũrimũ ndio na no tũgũtonga twĩna ndagĩtarĩ Karo Mwai arathi na mbere na gũtũthomithia maũndũ megiĩ infections na kũrĩ ũndũ twathoma wa maana mũno we ũtauma na ithuĩ at most of the times ũngĩikara mũno wĩna untreated infections nĩ ithiaga igathiĩ cithiĩte njĩra-inĩ yaku ya mathugumo igathiĩ karĩa na kũu thĩinĩ nginya igathiĩ thĩinĩ wa kidney na no ũkorwo atĩ gĩcũngĩrĩrio nĩ ũgũkorwo na kidney transplant no ũthiĩ nginya dialysis nĩ ũndũ ona mwanake ũrĩa agĩthekerera tondũ nguga transplant haya tũthiĩtio wega ndagĩtarĩ na kũrĩ ũndũ wakorwo wanjĩra haha atĩ nĩ mũthia twerwo kanua nĩ ga ũndũ mdomo ni ya kitu moja kuna watu wanatumia mdomo vibaya na wamekuja kwa daktari wakiwa wagonjwa mdomo ati mundu no urware mũrimũ wana gũkũ kanua. Yes. How? Ndikalithomo kana nĩ gũcanũka kabira kora tũcokia kũ watu wainamuke hari moka thibitarĩ-inĩ citũ mũndũ ũcio kana mathĩna ma kanua kana rĩngĩ ma mũmero kana rĩngĩ tuge ma digestive system. Yes. Akambia kwĩra ndagĩtarĩ angadirarire inanathi arobokete angadira mathĩna no akĩmwĩra kĩhorere he test twĩkaga ta rĩngĩ no kũrĩ ngĩ wĩna source thĩinĩ wa kanua tũkaruta gĩko kĩu tũgakĩrora under the microscope kana rĩngĩ twakĩruta haha mũmero twakĩrora under the microscope ũgĩkoraga rĩu bacteria citabatiĩ gũkorwo ciĩ kanua. Those are types of STDs and STIs ũkamĩkoraga kanua rĩu woka gũtũkania maũndũ mamwe ndoka kũmũkania maũndũ mangĩ personal. Mdomo ni ya kukula na kunywa rare ure tabu ni rare thĩna rĩu andũ acio mũmahe ndawa irĩkũ nĩ gũthondekwo but aingĩ matingĩkiuga nĩ kĩĩ njĩkĩte nĩ gũkĩmũria he wĩra ũrutaga extra ugafuti nĩ ũrutaga wĩra wa kwanja kware wakĩmwĩra kĩhore na ũtige akiuga nĩ sawa. Ndio daktari. Rĩu andũ rĩu marĩkaga atĩa maiganĩre na tondũ andũ maiganĩre tondũ kĩrĩ diary-inĩ iganĩrai ũngĩthambia again nginya ũhoro wa hygiene rĩu imagine ningĩ tũkoraga ningĩ bacteria cia kanua kũndũ kũngĩ na gũkũ. Yes, because of personal hygiene. Right. Andũ matakĩrĩ atheru andũ matakĩenda gwĩthamba we njigua andũ no pamu mekĩrĩte Nairobi babu matizi no imagine. Yeah. Oh my God. Turamakania turamera mathĩna mau nĩ mangĩhire mũno nĩguo chezeni chini kiasi. Haya tuingire thĩinĩ wa mĩthondekere kana mĩrigitĩre watwĩra nĩ twamba kũrĩkia njĩra cia gũ-transfer infection tuga nĩ hygiene ya kĩoro hygiene ya nguo ciaku. Right. Ũndũ ũngĩ matamenyaga nĩ tũgĩa na mathĩna ma infections nĩ ũndũ wa mĩthambĩre yaku na mĩanĩkĩre ya nguo ciaku. Andũ aingĩ matiendaga kwanĩka nguo ici nja. Nguo ici nĩkagwo bafu na cigekĩrwo tauro na pegi na ici bafu nĩ ndo na nĩ matirio tauro pegi thutha wa mũtwe wa gĩtanda waugire yanĩkwo ĩno nĩ yandĩkwo nja because hĩndĩ ĩrĩa yanĩkwo nja rĩ tugire bacteria mũndũ ũkoragwo nacio every day kana rĩngĩ tũ microorganisms tũkoragwo thĩinĩ wa mĩrĩ itũ every day na hĩndĩ ĩrĩa wamĩanĩka nguo wamĩ-expose thĩinĩ wa riũa no theri ũkoragwo ũrĩ kuo harĩ bacteria cikuaga handũ ha gũkorwo ũkĩhithania nguo kana ũkĩmĩanĩka ũru. Mĩthambĩre itũ nĩ tũkoragwo tũmenya ũhoro wa mĩthambĩre itũ. Njoke nganie atumia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo dodging. Dodging nĩ kĩ? Nĩ tũrora internet nĩ ratũgaidi mũno gwĩkĩraga kĩrĩa kĩoima na kũu. True. Okĩrauta wathoma na kũu kĩrĩa wakora na kũu kĩga gĩkĩ nĩ kĩrekĩrwo indo nyingĩ mũno wa geci in short. Ndĩgwĩkĩra kĩrĩa kĩogire kĩnguca ũmũ gĩkĩrĩtwo karigi
Aki. Can you imagine? Yes. I have seen it. Nimeangalia nimeona. Ni confidence ya timia magire kana nikigiathire na. Ni mathina tutu mundu akale mundu korwo agithie kuona ndagitari akaga confidence ya guthie kuona ndagitari agecire ringi no arore mitandao-ini ugakora maundu njuga mutandao ri kire urenda guthoma ni kikuheaga if you're not careful. Taici ungioria mutandao kana no jikire kitungu saumu ukwiro i blend tondu ukoragwo wandikitwo ni andu na ngurukio the okiria mundu hari mundu hau ni beca aretha no kondu cio no muhe beca muno so reke tutige horo wa kindu etagwo doching ni turathukia ciiga citu muno tuthukia doching na ciiga citu na doching ni kindu ni indo marekira ni indo ciothe marekira na kuu thiini perfumes cikirio nginya soda mithemba fulani kuna nginya yogurt ni ya kunywa ti ya gwikira na kuu thiini hari mundu ungitaka jete atutekete yogurt you know muthemba fulani to ni agithomete handu yogurt endaga kunyuo na wamenywa we mutumia ni guteithagia na digestive system na urinary system yaku we mutumia ni guteithagia muno because kira yogurt ikoragwo nakio ri ni ri cultures iciko cithondekete ni huranaga na to microorganisms wa mĩĩrĩ itu no ti gwikira ni kunyua na twira mutumia ungihota kunyua ka yogurt every week kamwe ri the better nige guteithĩrĩria ona mananathi mau maraikira na kumatige gwikira na direct nyuai ndimũ citukagĩra kĩndũ gĩtagwo immunity thĩinĩ wa mĩĩrĩ nyuai indo icio no mũtigekĩra na kũu thĩinĩ twekĩra nĩ tũrathũkia thigari icio cikaragia kĩga kĩu na kũu thĩinĩ nĩguo cikuaga tũkĩgĩa na advantage ya tũbacteria tũu tũraingĩra na kũrĩa tũgatuĩka infections haya rĩu rĩrĩa mũndũ oka rĩ mwambagĩrĩria hatakawa consultation ni nyenda kwaria muno horo consultation because hindira ukatoka kindu ta consultation along the way ni hana ta ndagitari no ndinyita infection yaku ni ya muthemba uriku and because ndingihota guthima infections cio the classes of infections ri hindira twa ni na wenda menya infection ino yaku iroke hana bacteria ri ni nguhota kurongoreria muno cio bacterial infections through consultation twike test ya ciagiriire na tukuhe dawa ira ciagiriire kuringana na uria twaraniria nawe na infection yaku ni muthemba uriku na hindi no infection ingithira thiini wa muci waku kana ingithira thiini wa mwiri waku uhetwo dawa iria ciagiriire that is the only way you can solve mathina ma infection na ko thiini wa mĩciĩ na thiini wa society itu makoretwo me disaster infection in short ni disaster ndagitari no nyende kumenya atiriri for how long mundu agirire kunyua dawa icio kana hihi muheaga mundu dawa githimi kuringana na ki kuringana na infection yaku ni muthemba uriku na ikarete thiini waku. Let us talk about infection ta gonorrhea. Hideo kana gonorrhea kana syphilis. Ni tikaga time kuhona gukira hindu kirukita naka UTI keha kianda. Koguo iriganaga na ni muthemba uriku infections na igirete atia na ithukagitie kinaki na tumenye ringi ni muthemba uriku infections. Syphilis na gonorrhea ri no cigwate utari sexually. Those are sexually transmitted. They are sexual. Yes. Pure sex. No ko ringi ukoretwo na mundu wina thina ucio kana ringi akoretwo na thina ucio. Tugiuka thiini wa kurigitwo ri no nyende kumenya kwamba kuria ciuria igiri cirorio haha ndona mundu witwo Mary Patrick ndagitari aroria atiriri what are causes of burning sensation while urinating? Wow, burning sensation ni one of the presentations kana signs iria cikoragwo na mirimu iria mingi ya infections aingi maiguaga generally mirimu ya infections yukaga atiriri wambagia kuigua kamwithwa ukambi kuruta ka discharge oni ukambi kuigua sensation angi ni ruo ruingi muno hindi iria marathie kahinda kanini niki gituma mundu aigue ruo tondu wina bacteria hau thiini iraria one no korwo wina ironda lord secondly no korwo ringi wina pathogens iria rihoro wacio Trichomonas vaginalis no korwo wina cio but the most time presentation ya infections ni karuo the burning sensation hindi urathie kahinda kanini na ni wega gukathie thibitari hindi uri gutuma thina ta tuto ni kukuria atiriri wiguaga ukiambia ukirikia kana gatagati-ini hindi urathie kahinda kanini na wandaririo uguo ni kuhota kumenya atiriri infection yaku igirite kiasi gani kuringana na haria araiguira kana ringi ona wikarite oro uguo ni wiguaga warikia ri ikaraga how long ukigua karuo kau so ni guhota kuhe dawa mundu witwo Florence aroria atiriri what causes smelly and burning discharge? Smelly and burning discharge no mithemba ya infections no ikorwo ringi ari mathirabu ma pathogenic infections bacterial infection kana ringi fungal infection kurigana kana ringi imwe na waja kana imwe na wa thiini but no mithemba ya infection ndingihota gutariria na ndingihota kumwira exactly ni thina uriku enaguo atangiuka tuthime na ringi tungigithima tuone ringi tutinagia na
results cia turenda Right. rĩngĩ tũroraga mathugumo na thakame nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo culture sensitivity. What is that? Nĩ kũhanda bacteria tũkamĩruta thĩinĩ waku kana gĩko kĩu tũgakĩruta thĩinĩ waku tũgakĩhanda handũ tũhandaga ningĩ tuonagia nĩ bacteria ĩrĩkũ yamera. Okay. Rĩrĩa yamera rĩ nĩ tũheaga ndawa ĩrĩa Ati kũmera. Yes. Kai cikoragwo indo ihana. Yes, tũmĩhandaga handũ he media, he kĩndũ tũthondekaga gĩtagwo media. Tũkahanda bacteria icio na tũgacoka tũkaigĩrĩra ndawa igũrũ mĩthemba ya ndawa. Ĩno tũkaidaga atĩrĩrĩ bacteria no ininwo nĩ ndawa ĩno kũringana na ũrĩa yamera gatagatĩ hakuhĩ na ndawa ĩyo. What? Yes. Ĩno tũkaidaga ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ mambo yote. Yes. Haya, kuri mundu urauga atiriri, I am 7 months pregnant but nasikia uchungu ni kisusu. Kisusu. One thing with pregnant women ni mari mathina macio makumakia mathina infections. Right. Na nikio njugaga tumathina ta tutu uragia wina nda. Please don't take tiga ko assume. Right. Because no korwo wina UTI kana ngikorwo wina STI na nduramenya. STI at 7 months unge pass hari mwana. Ni tuga hindira mutumia ena nda tuthia na trimesters. Hari infection ingikorwo ina mutumia kana ikorwo ringi ina mwana nginya na mwana kana ingituka kimenya ino ya mbere ina mutumia ni undu wa causes fulani na no ithi ningi irikinya nginya third trimester ndirathi kugia mwana na ahe mwana infection hiyo koguo ni wega korwo ringi wina nda kwambia treatment immediately no toto treatment umuthi uturoiga wana wa handa ufati kwa clinics immediately nigetha mugie na rugendo na ndagitari waku because ndigenda mutumia uyu agacoka kugia na kindu ta stillbirth, miscarriage, ndigikiuga ni kugia no ningiri these things are possible ni mandu kana ringi ona miscarriage ati wega so ni afati guthibitari afati kana thina ucio right tuge horo wa kuri stubborn infections citakuringana nawe tondu wanakiona maundu maingi kana ukarigita andu aingi kuri stubborn infections yes STD na STIs they are very stubborn na kia gitumaga wigue mirimu ino itaguthira kana igitiganirwo muno itiganagirwo tondu andu matirikagia ndawa because they are very stubborn na ni treatagwo for ni long term treatment angi matihotaga kurikia ndawa icio angi matihotaga kunyua ndawa icio kwagirire angi ni contaminate kana ko abort treatment so what happens mathina mama STD na STIs ri ni watanagio muno tondu ingi marikagia kunyua ndawa kana gucoka guthi kuroro kana ringi mundu ni ahonire mathina ta maya tugaga ta mathina ma infections njira mundu atiriri either ni ka infection kanini kana infection ikurire thino waku twarikia treatment ni njira mundu kawa health no nginya ungicoka ukengorore kana infection ni yathire thino waku no andu ingi matuaga ati ndagitari atiga kurara kwa ni uguo kana ringi ndagitari acoke ningi ndawa besa ima no ni njira ya mundu tumita confirmatory test wana walikia kunyua ndawa ri coka urorerwo ni ndagitari kana infection ni yathirire according na thira tuongerere ndawa kana tukwira gwika on the same tukwa advice how to uyo gufati gwikara eko ni horo wa hygiene tukwariria horo wa mirire yaku tukwariria horo wa ringi wa kunena kimwiri kuringana na infection ile ukite nayo nitukwa tukwariria but arigi maticokaga na nikiona mathina mama STDs na STIs wana mundu anywa dawa ahorera ndacokaga thibitari ringi na nikio turacigwatanagio tondu ringi marikagia dawa because ni stubborn. Hello daktari, nauliza je, nishaikuwa na fungal infection na ikatibiwa but kuna time huwa inarudi tena na kujikuna sana, inaweza kuwa ndio inarudi tena ama naweza fanya aje ishe kabisa? Alright. No nyenda kumenya ni fungal infection muthemba uriku tondu nacio no nyingi i fungal infection again treatment ire aheagwo ri ni ya outer kana ni ya thiini ni internal kana ni external most of the infections cia fungal ciumaga nanja kunta gwithua kana ingi kugia turonda kana ringi kugia na scars kana ringi kugia na ona mundu ethu akagia na kamutu keho kuimaga agira ndu ingi ni kuhaka mahakaga ndawa thino cio ukahorera but hali mathina ma fungal infection hafati kunywa ndawa o kihakaga ndawa cia nanja so ni kuringanaga urahe treatment hana ati kana ni class ya ndawa mathia kugura gata kuga kwihaka to ni ukigua ona wehaka ni ukuhona you know na ege thiini ni njuri tukwaranire nake ati kuchomeka na mkojo kwa mtu wa 50 years bado ni infection what might be the reason? 50 years iyo tuga ni andu elderly hanini ni makona mathina ta macio ora mathi magikuraga ni makona mathina ma mathugumo na ni otwaragio horo wa mathina ma urine retention urine incontinence andu mekaga dripping agimakagia na mathugumo na ninge muthuri na meka tayo no tufati kumurorera no ngino kona mathina ma prostatitis na prostatitis ni kuga atiriri no gukorwo ngai yake ina thina na kagia na infection na thini so ni wega okirorerwo at 50 years ni tukorwo tukirora muno uhoro wa PSA ngai yao
ya muthiori ngai ya muthiori ya mutumia ndagiaga ngai ya muthiori to mutumia ndari prostate gland no ti ati kuga ati no korone wa 50 ndagiga infection athiete kioro ni undu wa mishandling kana gathi kioro kina giko yes ona tumia tacio kana muthuri to uyu ri no turoraga horo wa lifestyle diseases to makona risk lifestyle diseases makaya na mathina mathugumo atumia cio no mathiangite nitugia na mathina ma njira ya mathugumo muno ni undu miaka no igithiangite blood ina mathina ringi tuge ena mathina ma gukori ena lifestyle diseases ntaramenya ora no magia mathina macio ya mathugumo right yes what are the challenges dagitari mucemanagia na mucio riria mwithiini wa kurigita hihi ta particular infections infections mathina ma matukoraga muno wa ngeci-ini riri aingi mokaga thibitari hindi ya maremwo ni gwithondeka oh my god na ke boy child hindi ya gwakire muhoro uyu riria aremwo ni gwika ati tondu nikinyaga handu nikinyaga handu makaremwo tondu mathina ma infection turaririria ri no macoke njira ya mathugumo kana macoke njira ya uciari tugire hindi ria thina wi mahaha iguru ri no ucoke mwena ro wothe because mitambo no head thie kanyitanira turari horo wa yuthra haha mathugumo mumagira hari muthuri na mutumia hindi infection ya coka na thiini ri no icoke mwena wa mathugumo kana coke njira ya uciari na coka mwena wa njira ya uciari ri mundu cio kihota kuruta wira kwagiriire cemanagia na thibitari tene muno ta mundu mapema sana thina wa igego muthuri kaba muime irio tukora makinyete ruci no cijo rigego ati thina wa muthuri kaba muime irio na ndakaremwo ni gwika ati ngwetha kana haya treatment wauga inira vari kuringana na uria ithiangite kana kuringana na ingihite atia ni maundu mariku ungienda kwira andu aria marerorera tha ici okay uhoro wa infections ingenda kwira mundu waigua discomfort tugire kiga giki gitari na thina ndukiiguaga na hingo cio ukigua kiga giaku uigwe hena kaundu uraigua ukathibitari ni henya muno because the no cio ukirite hau hindi iyo no uthi na mbere na kuingiha na wingire thiini waku na ti thina uramenya kuria ukurora kana damage ira ungika thiini waku so let us not ignore infections tutige ku ignore to infections kana tukigura tutawa kana ligituge ndare mirire miega infection iyo ni guthira ni horagira no ningi ndikorwo bacteria nyewe ikuite kuguthira no rigo cokera thutha-ini ni wega ukathibitari wigwe tu maundu tu turaririria tha ici na ni toga atiriri mundu wothe wina infection kana wina dalili ya infection ndangihonia mucii but ni ngenagio ni wenda gitari toni utuheaga some of the things that we could do na ni ugutugweteire 1 2 3 ta yogurt hihi what are some of the things tondu riu maundu ni mokire makuhenereria tumia ikira ndimu ikira kina hendio matire ikira nigetha maigue wega marekirira mundu rume tumia ni makuithirio mirigo ni athuri matikorwo magikira nyamu icio ati ni undu wao mekira ni undu wa mundu ondire nginya handu hangi mundu akiuga ati wikire tropic anga ndwithi yake but maybe ni undu wa health issues kana ni matunda kana ni irio iriku mundu ageire kuria nigetha kuiga kiga giaku gi sawa kana ni undu wa gukorwo utekugia na infections mirire ni maingi na andu ingi magauka thibitari ni undu wa gwitigira ageciria no weke those dodging turari horo wacio na ni uru because ni guthukagia kiga kiu makiria na hindi ria ureka maundu macio turathoma ri bacteria hindi ingira thiini waku wa ngeci nduri hindi ungimithondeka yaingira ni it's an organism ni kindu ki muoyo so nigetha kiuragwo ndungiuraga na mirire ati miega kana ringi kiingira mundu ta na infection ino no erigiririe na mirire miega no mundu nyititwo ni infection ri no nginya anywe dawa ani ta ngeci mundu nyititwo ni infection ri mundu ta na infection no erigiririe na mirire miega no mundu already wina organisms ici ndangiuraga organisms na mirire no how niho tura clarify that mundu wothe wina thina ucio no nginya athie thibitari but hihi riria uratuthomithia mirire miega ni wauga yogurt yogurt pineapple kuria na ni kuria tugire horo antioxidants mirire miegeo mai maingi izo no irigiririe no ti kuhonia ati ketwambe turie ketwambe tutige ndo uyu rajuku haha ni beni njira-ini uroria atiriri riu mburi ndigacune munyu muharati-ini kana na gitari ri atia urenda kuga at your own risk ndio wega at your own risk mundu wewe ndi muharati muno ni ukuona uria okaga we
Ni muharati ni ukumenya uria hokaga. No riu uru ri ni mburi iraria muharati wene wa neighbor kugwa coco wa uria kiambati enda miharati tenana. Mburi etoe gukua. Mburi ndingi survive. Aya mundu uretwo atiriri Tabi arauga atiriri ngwiciria Tabi ni eguka thibitari nigetha umuthime. Kwa dawa walikuwa wamenipatia za kuinsert na ya kupaka hapo kwa fungal infection hawakunishow ni gani, they only told me ni fungal na matia mutaririe na hii no waririe matagitari onao makageragia kwira mundu atiri rwarite ku murwaru hindi ri okari geria gwikara thi nake umutaririe ati ona kiuma hau ona cebani na mundu ndekuhota kumutariria amwire ati nderwe ndagitari ABCD no riu ri ndagitari nyingire ciagire mathaa macio ni undu wa nienda kuharakisha on the next patient no ni wahitirie murwaru ucio because jugaga murwaru kuhona kwa murwaru kwambagia hindi maraniria nake na wamuhe the whole picture ya thina uria enaguo how the healing process ya murwaru yambagiriria so reke tugie time na patient na hindi patient yakuriha consultation fee ri please arakuriha nigetha umutaririe mathina make please etikira tukumutariria na nigetha nake ambi gukihona by the way do you know mundu ni ngithi thibitari ni menya ni ndahona kandi ndahona kuringana na ndagitari uria anjariria. By the way, it's very good. It is very good. Agathwa skiding kino gutheka aratheka haha ati aranjurie kai joy tropical. Ona weka omiwe. Ona keria miwe. Koguo ni amiwe. Koguo nake ni amiwe. Twamunyite ni amiwe nake. Haya, ni kurikirie turarikiririe ndagitari. Murigitire wa thuri ri noguo watumia kana andu no manyuanire ndawa. Acha mutibati kunyuanira ndawa jigu atumia no ukiheta tawande mutware handu wa tondu ni makirekaga guka. Acha no thuri marega guthi thibitari ndu wake ni undu uria mahandlagwa thini wa mathibitari mangi maria mangi he ndu igua ukira ati he muthuri urio nani anasema hana nguvu za kiume hapo kuja ni uru athuri matienda goguo ni tukamera ati ni wega handu takawa health ni handu very mukorani na ndagitari muri confidential yes ni handu very confidential mukuhota korani na ndagitari na nikio thuri maria yumiria nikio mokaga gwaku muno yes because nitukuhota korani tuli ithuere handu hari nani huyo alikuwa hau raini-ini niguo matagitari kwanza wa thirikari yes wa thirikari wa thirikari ona ni mukana magatwira gwa thirikari ni kuru muno ni thuri kimathia thibitari na mathina ta macio no igura kureta no kuga ni thina wa ndare mundu iragwa mundu wina thina wa hinya wa undurume inuke oke rucio na riu acio makinaga thibitari maigura uria language iri hau athia kuiga ni ndara tu nigetha koguo gwa kawa ni yes private and confidential na uhoro wa mirigitanire ethics cia thibitari kana ethics citu ona ungioka thaa ici ha twaranirie nawe hage your sister okay ajuri niki wangeci ukite gwika ha ndifati kumwira ndungimwira ndifati kumwira in fact ngimwira ni against the law true because it is very confidential na nikio nduge mara mwana thibitari maikana na mathina maya mena muthiini wao ni kurigo ni kuria nguthi so there are places ungioka twaranirie na ni guthondekwo na ni ukuhona riwarigita infection irite mundu muno yes na mwekirie ati na yari iriku ni ura imagine mutumia ikarite na infection ukigwa kwete ni ndabirie kugia na infection yo ndi mwana na thaisi ndina miaka 30-35 tondu one thing ndahotire kwira muciari wake one thing ndahotire kwira mundu amarikarania nake ikiria nginya uterus angi makaga ciana ni ura mathina ma infection imagine infection ikinya nginya handu mundu neaga mwana yatuika infertile. By the way ni watwirite ona twana tunini nao coming to think of it tuire tunini tumenyererwo muno ni undu wa kiria na twaririo inatwaririo kana gatarahota kuyaria ri ni karoru ikaraga kiroro kana ringi kena ka discharge because mathina maya tukiraga namo ni marehagira ciana citu cystitis ciana cia tuiritu yes kana ringi cystitis ni infection cia bladder ona kana ciana cia tuhi because one thing ciana citihota kwiyaria reke tuge na environment njaga ya ciana citu yakorania na ciana citu keep them on the know ona mathi makurite ikarokeragia na mwana ucio angeigwa kaundu ri agakora free ukagukwira mwana wakahita guo ni erora guthia na mbere ukigwa discharge yoimana njira yaku ya mathugumo njira ciana citu ngiciga hakuhe na ithui mathina mangi tukoretwo twina momuthio ma infections kana ringi ma infertility ciana ciambire cirie nini to ni agire mundu akorangia nake ningi ni agire mundu wa kumurora na meke moragio
monagio horo kwarĩrĩria horo wa kĩka kĩu ti ũndũ mũnene. That's why ũthia ũgakora ciana irathiĩ ikanyitwo igwĩkwo maũndũ itingĩhota kwaria tondũ mũtiaragia kwanyu horo wa mũtiaranagĩria no horo wa hygiene mwana wa kairĩtu nĩ gona onio guthera uri bati gukatuko twaku na stages cia muturire wa kira bati kuri kiuria kioritio last Sunday riria ndekirite bica yaku kuri mundu woritie atiriri akoretwo agithi kuona na muthuri wake magekena aumaga thakame kingikorwo niki it is very dangerous ende mundu bora na muthuri wake akoima thakame na twira mundu ni bata okay he bata okay thibitari immediately no ukorwo ringi ari cancer yes no ukorwo ringi ni fibroids right no ukorwo ringi ni infections koro cie nyingi akorwo na turonda na kuria thini hagia na friction akagurara right na hindi oka thibitari tukuragia atiriri thakame yo yumaga eigana ati yo hindi mwana na muthuri waku immediately kana ni after muonana ukakiona kahinda ka mwiri ni tuhotaga kumenya njira tukorora nayo kogwo the sooner the better it's time ni yathira ta makandagitari ndirenda to part short hihi ni kuri mundu ureingira tha ici kuri mundu urenda wakorwo waingira tha ici na kuri mundu urenda gukorwo akiumagara nake parting shot twambiririe umwire haria okay nguga uhoro wa infections ni thina tukoretwo tukirwa naguo muno na infections twatumia magiago na infection ona thuri ni magiaga infection tene athuri ni matukaga tumia ni matukaga ni magiaga infections bina athuri ni magiaga infections so ugiuga mathina mo any discomfort thina kiga kugio ciari kana kia mathugumo please come to the hospital don't take it for granted na ndukahudhiririo undu ucio because tuna mathina ma tukora thutha-ini ndu wa ignorance true yes haya ni kurikireria turarikireria ngirona mundu gwitwo Gathua Skylink kuria gwitu all karawa gakiuga this session of reading ogima is very enlightening wageshi keep up and the doctor thank you mundu gwitwo Sharin Rose aroria high tune from Roiro Kihunguro hii show itarudiwa lini wewe ulikuwa wapi tukianza wewe I hope atarudia na andu aingi muno maranyitanira na ithui ndagitari mundu angienda gukuona ri angikuona ku na hihi thibitari cianyu ikoragwo ku naku okay right jokera ringi juge ritwa Dr. Carol Moi na thibitari itu itagwo Kawa Health na twi kundu kuingi muno thiini wa bururi wa Kenya na ni wega uhurire thimu twi Kasarani na Ikuru Thika na kundu gutiganite nginya Mombasa tukinyete so the best thing ni mundu ahurire thimu umenye hita tugwita kuonana nawe na ujere thina waku ni uriku namba yakwa ya thimu ni 0726 331 747 0726 331 747 0726 747 na hii dona mero horo wa page share cia Facebook na page ito etagwo Dr. Carol Kawa Health Clinics no tofuata to twikira maundu mamwe ici ni marerera mariku niguo ni live yeah thank you so much dagitari ni ngienda tuthie na mbere na kwaraniria but let me appreciate your time to enjoy matagitari mahurukaga Sunday but you got your time wauga okay nigetha waranirie na arwaru aku na muno ni uguo tiritaga andu aku na gitio na mundu wothe ngwicia mundu ona mutumia ni akenaga tondu ni umenyaga uria hana mami nguhonero haria so may the Lord bless you thank you gacokie ngatho ni undu wa inyuĩ mwerorera Kameme TV muthigi wa ruri ndimwendete muno ndakena ni undu wa gucokereria Facebook live tugukorwo tugitwarana uthie na mbere na gukorwo ukirorera Kameme TV na no ukorwo kinyitanira na ni Wangeci Kariuki thiini wa mitambo yakwa Wangeci Kariuki Facebook Wangeci the brand thiini wa Instagram na Wangeci Kariuki kuu guothe ukwenda gucemania na ithuĩ nginyagia kiumia may the Lord bless you ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ geithie baba witũ inlo ekuria mwena wa Naikuru Lalnet shosho witũ ekuria mwena wa Rishao shosho wa Karimi na andu othe marerorera ndimwendete na nyina wa Karo no ni ukuriganirwo kumugeithia kuroreire muno ithe wa Karo me hakuria gwitagwo Getui baba wanyu akoe sawa baba wanyu na ugeithire muthuri wa na muthuri wa ukimugeithia kamwire chamwa tuingate James Ngethe kabisa wangash egukoro ni gutuma thie njirwo ni mato ndina mugeithia haya nginyagia muthenya wa Sunday God bless you I love you so much we wa fata muno na ndukanerwo ndungi ni mundu ungi na no ugutonga ithuothe tutonga in the mighty name of Jesus until Sunday adios amigos bye bye thank you doctor thank you
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kuma Kurigita. Kire Biroiro. Kia Jahi. Mutaburo kwa Nyadarwa. Orerorera Kameme TV. Yokia Geithi mwireri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori hwaini wa umuthi ari muthi wa mbere wa mweri wa 10 mwaka wa 2023 ngakunyita ugeni ndina mwihoko ati muthenya waku no watinda wega tuhungure thiini wa Kameme matura-ini turore ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Reke twambe tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matura-inĩ. Mũtongoria wa